Yaiguire marauga ngũtha. Ũkaihaha. Ũyũ nake etagwo Hũrĩnjĩ. Nĩ waugire. Ũkaihaha. Ngai aromũrathima mũno wa Gĩci na Martin. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Nĩ marũgama na ithuĩ. God bless you. Thank you. Thank you. Okay. Zabu. Na gĩtio gĩkĩ geithia andũ. Mũrega rĩngĩ. Investors arĩa mwĩ haha mũrega. Na inyuĩ mwega. Njĩtagwo MC Zaku. Ũkai twĩrane ma. Ngai no mwega. No tũtongoretie nĩguo. Ngai amũrathime mũno. Bato. Twĩharwo mũno. Thank you. Thank you. Ũkahũrĩnjĩ, ũkahũrwo haha Zaku. O hanini ndagĩka ĩmwe. Rekete ageria ciake. Hodari Homes. Hodari Homes. Hodari Homes me gũkũ. Nĩ waya. Wow, kai haha. Reke tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Aciangĩ metagwo. Aciangĩ nao metagwo Kamore. Kamore gũkũ. Kamore. Aciangĩ ũcio ũngĩ nake etagwo Mwangi Chris. Kairĩtu ka Wangigĩ. Wako online. Changi Autotech. Oh, Chaus. Dekĩtwo Changi rĩu. Oh. My Nyox. Online. And kuma kũrĩa USA. Na and kuma USA. Auma mũgeni witũ wa gĩtĩo na nĩ agũtũmĩte ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 100,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ciringi ngiri igana rĩmwe kuma kwĩ Ann all the way from America. Nancy nake nĩ agũtũmĩte 6,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ onake. Join mo kauku. Ukahaha kairĩtu gaitũ. Elegance Interior. Shikana. Acio no magũtũmĩte ngiri ithano tũkamahũrĩra karũhĩ kega. Mũndũ ũgwĩtwo Maina. And finally, Nyoto Washege. Thank you. Agĩkorwo matirĩ kuo. Aya me haha twambe tũgeithio nĩ mũrage nĩgetha nake atũhe indo ciake. Ũrĩa ndega. Njĩtagwo Mũrage wa nduka ĩtagwo Modern Tancha Pacific. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa Park Friend. Tondũ nĩ mwanake ũrathiĩ wega. Na no nginya ũgasupport andũ arĩa marathiĩ wega mostly media-inĩ. Tondũ nĩ andũ mũndũ ũtarĩ wahũrana na niĩ. Tondũ aingĩ mũno mahũranaga na niĩ. Mũndũ agĩkũra ndangĩaga haro. MC Zaku ma haha. Na ndigũconoka ngiuga ũhoro wa MC Zaku. Angĩkorwo ũhoro ũrĩa anaheana wa Mũrage nĩ wa marĩ. Abataire awonanie. Tondũ tũngiuga atĩ nĩtũrĩheaga mũndũ agathiĩ akĩaragia ndeto cia andũ barabara kĩndũ atoĩ-rĩ, tũtigũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo nĩwarĩtie uma wĩgiĩ Modern Tancha Pacific, wataire wĩrũgame wĩrane wanyita. O ũguga nĩ arĩ namba, nĩeraga namba. Oke nduka-inĩ arore kana nĩ ama, augaga nĩtwendagia indo goro, arore kĩu kĩrendio goro-rĩ, kĩrendio goro nĩkĩ. No kũhũrana na business ta niĩ rĩu ndũgamĩte handũ kahũri kanini. Nyumĩte kũnene, nyonete mathĩna maingĩ mũno, kwĩna ruo rũingĩ mũno, ũkĩhũrwo nĩ mũndũ atarĩ na ũtheri wa ũrĩa arauga. Na ndoĩ kĩrĩa arenjĩra nĩkĩ arenjĩra. Kweli ngũmwĩra ta mũrata, nĩ amenye arĩa maramũhe ndeto mamũhe na ũgĩ. Tondũ amwe ao nĩ arata hakuhĩ na ithuĩ. Rĩrĩa ũkuona mũtakarangwo akĩhũrwo, nĩ ruo rũingĩ mũno tondũ anateithia angĩ. Na ndũĩ rũciũ kana rĩrĩa ũkarũgama ũkiuga ũhotherwo. Na arata ũcio ũrera acio marakũhothera
thaa ici no makũhothere no arata nĩ manogaga no ũhotherwo mũthĩ no ũhotherwo rũciũ no arata nĩ manogaga kĩrĩa ngũkwĩra wĩmenye na wĩyende ũkĩaria ũndũ ũkamba ũgatuĩria ũrĩa ndĩraria hihi nĩ wama o ũguo noguo nguga ũkĩte gũsupport mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ndamũhe ngirate na arĩa othe me haha abindia no makũheo nĩ Paxson kũmatigĩra ciringi 20 ndĩrona mũceneneko haha na arĩa angĩ mũgaĩrwo 20 ciake ndĩmũnete etiguo njori arĩa me haha abindia aheo kĩbao nĩtũigua rĩu hau nĩ mwabangĩrwo gwĩ kabao handũ na ti ka mwena ũyũ kau nĩ ka mwena wanyu mũtikiuge mũrage arathimo nakĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ wega gũtĩa mũndũ ũrĩa Ngai ambararĩtie kana itiguo ta rĩu nĩ arehera Paxson ciringi 30,000 mamũhũrĩre irũgĩro wega. Thank you so much. Ngai witũ arokũrathima mũno. Icio rĩu nĩ iria cia mwena ũyũ icio cia mwena ũyũ kuo nĩgetha ndũkauge nĩ cianyu nitakici Ngai arokũrathima mamũhũrĩre irũgĩro wega. God bless you. Morega. Zatheni. Tokira na Hodari Home for support Paxson TV. Tutanithagia wĩra nake na nĩtũkũmũsupport. Praise God. Bwana asifiwe. Na ni mstari Karo wa Koi ama Karo Hodari Homes. Tokira support Paxson TV as a Hodari TV. Wow, na kuma kule kwa Hodari Homes nao ni maheana 10,000. Tumahũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Mlega. Chagu chalo wachangia. Wow. Wow. Etagwo Charu. Amaikaraga broti imwe ekiraga ngari truckers. Etiguo. No ngera ngari ya gũkombora nĩ akomborithagia na nĩ atũhe ciringi 5,000 tũkĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Beatrice Wanjiko wa Just Save Francis, twendagia electronics na twendagia kitchenware, tukoragwo harĩa Ruiru Kĩhunguro na nĩ tũrahotire kũhingũra branch Kĩutawara na Paxson nĩ mũrata na nĩ part of us, nĩkĩo tũkire kũmũsupport na nĩ Wow. Mũtumia ũcio nĩ mũrathime na nĩ atũma mbeca njega thimũ-inĩ ya Paxson. Tondũ itũmi nyingĩ ndigũtinda akiuga no ũmanie atĩ nĩeka atĩa nĩatũma oyai moko na igũrũ muge arathimwo. God bless you. Na Paxson nĩ nyonaga by the way niĩ na ndĩrenda ũnengere karĩa ga kũhingũrĩra maĩ njikarĩte gĩtĩ-inĩ ngakĩra ĩkĩra ndukanyenderie goro ndirĩ mbeca ũrĩa andũ meciragia no kũgeria 9,000 ingĩona kĩmera gĩkĩ no nĩ ngũka. Praise God once more. I'm joining on TikTok, Facebook, Paxson TV, Chege, my homie, natoka press moja, kwa support, akiwa na kitu na msupport pia. Ndio juu yeye kwa kumsupport, tuli basi mwema mno. Amani wa muhe 5,000, Ngai arokũrathima. Mamũhũrĩre irũhĩ. Thank you so much. Mampuka. Tondũ nĩ ũna wajĩra tigatinde ngianĩra na ndinanĩrĩra nĩ ndagũtia rĩkũrĩraga nĩgetha tũtinde. Etiguo? No inyuĩ mwendagia kĩrehe ngũnia. Karihe nengere rĩrĩ. Ekwa itherero? Nawe ndũkaiguke moko mathĩ. Aka no wagũrĩrwo. Nĩ kamwana waku? Thank you. Wagũrĩra wa itherero? Ũgĩkamũre wega. Nĩtũthiĩte wega. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, kuma haha angĩkorwo ndigũgweteire mwena wa media, rũgama na igũrũ. Rũgama tiba. Gerekeria inyuĩ ndwa time.
Angĩkorwo ndinagwĩtĩra thank you Daudi, ndinagwĩtĩra mwena wa online medias, rũgamai na igũrũ, karanja witũ, thiĩ harĩa. Kuma haha, ndĩrenda kuma haha gĩkĩngĩ gĩkĩ. Rũgama na igũrũ ikondi gũgwĩtĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Triza, kaĩ. Ona mũrĩikara ta mbotana ũmenye mbotana arutĩte mbeca already. Ta thiĩ harĩa. Kau nĩ kũraihu wathiĩ. Ndũririkanie ũcio we kuma handũ we. Nũkĩra mũndũ wa Ngai. Mamu nĩ ũgũkĩrĩte? Oh, sawa. Uko hanini. Watson, songa kidogo hapo. Uko hanini tu. Nikaenda niongelelea tu. Songa tu kidogo wa time. Eti wewe. Hali ya thutha. Mwana ũrĩa. Angĩkorwo tũrĩ handũ ũgũkĩrĩire ũkĩra. God bless you. Thank you nĩ gwathĩka. Na inyuĩ mahũrĩre iruhĩ wega. Mahũrĩre iruhĩ wega magĩũkĩra. Rekĩ wewe ukona wewe na ndugu kinde. Tara, nenda wona Paxson. Andu ni mokire gugu support. Okay, ni wona haha tuli haha. Angĩkorwo ndũkũrũgamĩte mwena wa media, link rũgamai na igũrũ. Rũgamai na ihenya. Ona wewe ndikukuonete. Rũgamai. Haha ona gũtirĩ mũndũ ũkuonete, inyuothe rũgamai. Mũcoke mũke haha wega. Haha tigana tharo. Aya angĩrũgamai. Na ihenya. Gerageriai maũi. Tũ nĩ gĩgĩtũmaga ona igongona iria andũ makĩgucia. Nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa? Agethaga. Ũgũkanya hamwe tikamake. Ona katũthondekera ithikiri. Harĩa andũ mataumĩrĩte, ambe imũke. Ndĩrakwĩra kaba ũke haha na 500 maku na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wako. Kana igana rĩaku. No nyonie nĩ ũrathĩka. Ũkĩra haha nĩ tũkũhoete. Kwĩhoera. Nĩ ũgũka itu. Oka itu haha. Sawa. Nĩ direct. Aya. Rĩu mũtikarekia andũ acio makiume. Rĩu mwagĩthiĩ o hĩndĩ ndeta. Thank you. Arata akwa. Ngai amũrathime nĩ gũka kũnyitĩrĩra Paxson. Na tondũ inyuothe nĩ mũkire. Namba ya Paxson ĩ haha. Angĩkorwo ciaku ciĩ thimũ-inĩ, namba nĩ 0793 86 69 99. Njokera namba hĩndĩ ĩngĩ 0793 86 69 99. Nĩguo angĩkorwo nĩ watũma ũgoka ũnyonetie na ihenya. Wenda gũkaranja wa ng'endo 2000 na inyuĩ mũgakĩmahũrĩra karũhĩ kega. Mũtikĩgerageriei. Majina liitwa John M. Kopa 1000, Sultan Babu 1000, Mugai wa matunda. Maya ni Paxson na maya ni makwa. Ndio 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 tema korofia Ngai. Makwa tigire roho rwaru. Ngai. Mwanake endagia matunda. Harĩa Zima na tamakama nĩ amũrehera ciringi 230. Anona nĩ atũrehera makorobia. Mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. God bless you Mungai. Thank you Shiro Smart. Ciringi 1000. Shiro Gitau 500. Kasabuni kana John 300. Mwagi Samson 1000. Rose Bena 500. Yakaram. Era guo, yakaje. Nyongerera ngiri. Nyongerera ngiri bani. Ukamoroha. Wow, kuma kũrĩa kwa Milestone Institute. Nao nĩ matũma ngiri 20. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Thank you.
Kaka John 500. Dan Duati nena igogona nini? Mwezi 25 niku. Oguku shilingi 500. God bless you. Josia Durumeni TV Grimwe Sony Joel 300. Dennis 300. Elizabeth 300. Apetu Sara Kafupi 500. Pesh Francis 500. Jackson Rashaja wa Matumbe 500. Mirimwangi Grimwe Cheka wa Stainless 500. Dixon Gigi 500. Tungune giri ukaluta 300. Debis 500. Nyakio wake. Nyakio wa ujipawa. Ya 500. Wa moyo wa G-Traveler giri. Toyota go Daudi giri na 500. God bless you. Kumtete 500 ndokera na mage 500. God bless you. Caro Junior wa Opakado 500. Stanley Kemani 500. Catherine waje ko kirigere. Catherine. Nakira ki. Kuna kitu na. Pana kuna kitu tano na hegiri. Kaya kona ni 500. Bado siago ko siago na Nairobi. Maito watu mashikana. Esta fans shabiki wako kana FM na mwinua gospel na kana ruta 500 na leo ni ngoko kaka na kwa kitu kwa kwenda kutliza sebe pindi giri ngato ya giri onako tliza Siro Jones Siro kuti hado kone tabe mukali pe Axon nyoyo kwa dekeza Siro Jones kama ni toma lingana. Sawa. Unaweza buga ni daliko. Kado. Kate wa John Paul Girimwe 500. God bless you. Kaya kora ndime. Ni tega tukama kama. Karago wa kulia giri. Muruwe to iframe. Giri God bless you wakwe. Kama umatara ile 500. Kemani Kevin Girimwe. Ken Lojas Girimwe. Ori Madaline Girimwe. Prasido Girimwe. I will not announce the amount. God bless you. I won't say it is 1,000. God bless you. 500. Esta mashari 500. Nikuto mashika. 500 ya kutuma. Wabo ikirigere kekaramu. Tokana 500. Ona bina mahoko. Kadiko monete maduka ikirigere. Jin Karangu. Karangu. Jin Karangu. Wewe ugawi wa Karangu ni mwe. 500. Thank you. Ngene Steve. Shiriki Girimwe, God bless you. Karangu to indira bro. Yeah. John Waweru shiriki Girimwe. Purira ya doshi ruhirwe. Kama ile kwa mwana wangu ndio mwana doshi. Bwana ni agosho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Niye njĩtagwo Mr 50 plus. Mũigua 50 plus kũrĩa kwa Inooro. Akĩithio nĩ Kamau. Nĩ niĩ mũini ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo gospel rap. Gospel rap. Wakisema mimi ni mzee na mimi nawaambia msiwe watukutu, mkae mkisifu mtukufu, haidhuru kumsifu, tena msifuni kwa roho na ukweli, msifanye madharau, mtashikwa na kalao yo. Rolio na goro na ni atuhe shilingi 50 plus. God bless you. Duru Chumamoto. God bless you. Wow. Now radio kahora na igokona ria Paxson ndimurire tukurithie okay guku wini no age kuingiha tondu tukire kuhuruguria TV na tukire ku support one of us koguo ona muona ndiramba kuhea ini mureke tabeto nyitirire mundu tucoke tukinya kana itiguo koguo riu kinya hau twakinya haho the tukamai na iguru ay kagethe kei wasuma we guku gai mwena mutumia waku hoje ni nyumu atoingiririe mwena wa ruiko ni nyumu kwambirira na ndiramenya United Paints meko United rugama ina iguru kiraga igoi wabai muke KK washuma abai muke abere taru nyuma gugwitariki okay. Andũ a Juda nyambe ndigane nao. Apostle arugama na nĩ ngwambĩte gũkĩhuria mwena ũmwe. Kande ciaku nĩ hurithie. Andũ a Juda mwĩkũ ta nyoni guoko. Andũ a Juda nĩgetha haha andũ othe matigagĩtuĩke Juda. Niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ. Andũ a Juda guoko igũrũ. We guoko gwaku kũrĩ thĩ ũkĩra ndũrĩ wa Juda. We ngĩkũrora na gũtuĩ inyuĩ ukira ona uko dada niyo unataka leo uka wajuda ino kamida posto yake na ndo themo ino cio ri afaita kia huthira rugeyo haha na hori ruga mai na iguru uka itu support our brother na ganya ko mwe ndite kunengera mutungatiri nigetha tuhe kiugo na turuguririe TV ino ukai na nigetha mwitikie ona ndina ihenya ria kunengera mutungatiri ruga mai na ona ini inya ndo family ukai ona nĩ moke haha mundu wothe we guku na ndimwitite tiga andu acio a Juda aria megukira Apostle John Paul Okia aya ngiukirai hakuna nafasi nyingine nafasi ile kuheana ni aria meguka thutha ucio no tha ici aria mehaha ukai good mamundu okwaga gukirira haha nĩ itua egũtuĩte rĩa kwaga kũ support Paxson wow wow ukai etagwo Waigĩrĩro na nĩ atuhe igana rĩmwe. God bless you. Wetagwo DJ Triple ngiri ĩmwe. God bless you. United Paints uyu nake nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Isaac Mwaura na fast yarogũtũria mũno brother. Thank you so much. Shilingi ngiri igĩrĩ yarogũkũrathima shilingi ngiri igĩrĩ nĩ kahĩĩ ga cũcũ 2000 Caprin 2000 hana magana matano Juvencon Mushabashi ngiri ĩmwe magana matano Boniface 1500 Alex Jabaya Kigumo ngiri ĩmwe
Verista 500. Mili ngiri ĩmwe. 500 kuma kuri. Florence, God bless you. Rose Wanjiru 700. Pastor Hana TV ngiri ĩmwe. Kama wigana rimwe. Liz igana rimwe. Wow, Apostle ngiri ĩmwe. MC Kajengo 500. Josephine ngiri ĩmwe.